Thengio muno Kate Bobo na timu yaku. Nidirona mudo gwitoka mawa Esther, timu wa Esther na Jabeo Erali Gamare kata mudo leta fiyo tagwa wili. Nego sokereria dhuda wa ndereti. Eno ya idhari eriaga emwe ginyadha. Igireosho ni mwini witoro shine eroa omode wa agatato. Na hebe siyo le wa agatato kukwene Oro TV tukurehagira atumia. Kana tosharagia ageni atumia kumama tora na kodo kutiganete. Mago kanigara toka mateithiriria kumenyekana ona kwaria maundu maria makoragwo mari na motondu ngwiraga mutumia ni wa bata muno mutumia ni gitu kigia bata muno thiini wa itura thiini wa bururi ona thiini wa muturire witu kiria gatukiingira ndereti-ini ya ithaa riri riaga igiri na ndereti iratutwara nginya kuria mwena wa Naikuru tukorwa maundu matiganite megi uteti na utongoria wa atumia twina mutumia ugwitwo Grace Wambui wa Kifuku. Grace Wambui wa Kifuku umite Naikuru na niwe national chairlady wa women grassroots empowerment and gender equity thiini wa bururi wa Kenya. Ni tukumuria tutaurire wega na tutaririe wega gikundi kiu ni kiriku na gikoragwo gikiruta wira uriku. Ithaa ria thaa igiri na rio Njoroge wa Githinji megukorwo na Karen Wanjiku nominated MCA kana MCA wa Guthukio kuma guku mucii wa Nairobi. Angikorwo wi hau nawe na kiuria kana mawoni na hiwe mutumia ona wenda tugukungwire no waranirie na ithuĩ na nitugucaria nginya kuria uri kuhitukira Facebook page citu GVN 048 kama wakang'ethe o ũndũ ũmwe na Njoroge wa Githinji thĩinĩ wa Facebook. Grace Wambui wa Kifuku ngeithie karucinĩ na karibu sana. Ngeithie muno kama wakang'ethe. Kabisa. Thengiũ muno. Naikuru gũtirĩ na ũru no riũa no ndĩrakinyire ndakinya nuthi ya njĩra na njĩra nĩ kurĩte tũrakiũ kuona Naikuru nĩ gũkinya nĩũĩ tũrĩ arĩmi nĩguo asante sana ndakena nĩ gũkuona asante ndamba kũhauka nĩ mwĩhumbĩre no ndacoka ningĩ ndagĩkena ndĩmũgĩkũyũ karĩngana gũkĩrĩ nguo citũ nĩguo na ingĩkĩhauka na cio kwa inoro rĩ ndirakĩona kũrĩa ngũkĩingĩthiĩ nacio nĩguo asante nĩndakena nĩ gũkuona ta tũrĩ atĩrĩrĩ na njĩra nguhĩ nĩ atĩ ũngĩenda tũmenye waku Grace Wambui wa Kifuku nũ Grace Wambui wa Kifuku ni ũguo agweta ndĩ mũtumia nĩguo na nĩ ngĩrĩ mũciari na ngakorwo ndĩ in the family na nĩ nyendete ũhoro wa family mũno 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 nĩguo na ngamenya bũrũri ũyũ tũtangĩnyitĩrĩra bamĩrĩ citũ tũkore ciĩna kĩndũ gĩtagwo mĩthingi mĩega ona bũrũri ndũngĩkorwo wĩna andũ ega rĩu kwoguo nĩ waigua gweta hau ũhoro wa women grassroots empowerment na gender equity na ũkuhĩ na gĩkũyũ nĩ kuga atĩ nĩ kũnyita atumia mbaru kũgeria kũrĩa macinani ĩkũrĩa gũtaririkanagwo kũgeria kũmanyita kũmamenya kũmenya mathĩna mao ona ningĩ rĩ mũtumia na tũgakũrania hamwe harĩa tũngĩhota kũhatũrana tũkahatũrana tũrĩ arata aingĩ mũno thirikari nĩ ũmwe kũrĩa andũ a wendi mwega tũgagĩkĩambata ũguo na nĩ kwĩragwo wega atĩrĩ kamwe kang'ethe ũngĩteithia mũtumia wateithia bamĩrĩ yothe ateithia bũrũri na wateithia thĩ yothe tondũ mũtumia ndarĩ gĩake kĩa mũtumia gĩcokaga thĩinĩ wa nyũmba na rĩu tũkauga nayo gender equity nĩ kuga atĩ arĩa tũkorwo twĩ handũ ũguo rĩ nĩ hakoragwo helo nĩ tondũ ũrakorwo wĩ wiki wĩ mũtumia ĩgetwo gender na ĩyo nĩ kũhũthĩra kiugo kĩa gender ũru tondũ gender no ĩkorwo nĩ mũndũ ũme kana nĩ mũtumia no tondũ mũtumia wa mũhĩrĩga wa Sarah nĩwe ũkoragwo hatĩrĩrĩkĩte mũno rĩ andũ a Kenya gũkĩra mabũrũri marĩa mangĩ nĩ meciragia gender nĩ kiugo kĩa mũtumia tũgakiuga nao rĩ katiba nĩ ĩtĩkĩrĩte ona ibuku rĩa Ngai nĩ rĩtĩkĩrĩte mũtumia na mũthuri manyitane na makũranie na matwarane hamwe rĩu kwoguo ti kuga atĩ atumia makĩrĩ athuri twendaga atumia manyitane na athuri nĩgetha mahote kuonganĩrĩra hinya gũkũria bamĩrĩ na gũkũria bũrũri thengio Grace umeka Naikuru mwana ũrĩkũ niĩ ndĩwa Naikuru nĩwe nĩ cosmopolitan maitũ witũ mami Esther Wanjira nĩ ngũmũgeithia mũno mũno na kama ũndũ nareka ngeithia andũ a gwitũ anene kũhũra yambe ngeithia andũ a Nakuru kaunti yothe mũno mũno na niĩ ndĩwa kaunti ng'ima no kũrĩa mami witũ aikaraga nĩ harĩa Kĩamaina handũ hetagwo Mwaki Mũgĩ mũgũnda hetagwo Mwaki Mũgĩ hau nĩho akoragwo na nĩ ndata ndagĩka ikũmi ũguo kuma Naikuru niĩ na niĩ njikaraga Naikuru tondũ nĩkuo
geru tagira wira nego maito kega igeke diga kehoro nego estawaji na de maito ige muno na maito acio the ginya estawara ri ona maito yonyina maito gena othe ni maito kanda magithia muno asante sana wagweta tirere grace ati gikundige kigia ku muthia mukiroraga mugitage kagira mathina maria atumia marina mo no tuhengere kano cigano na cia mathina maria makoragwo magumire atumia thini wa matura maria uhotete gucera na gikundi giaku Odo mwe kama uwaka ngeve, ona yes. Tiatumia, ni adonde. Bare ya nene kura gomishini ni mai. Mai mega, na mai madheru. Na mai maiganu. Taru naikuru gitugo tiri na mai. Na niki hake nene muno nini gore tuwa di director, na chairman wa mai Rift Valley Water Services Board. Yes. Na data mutumia uro wa mai ni wahutetie muno. Todo demuana muni nini daku wete mitogi muno na udoraga ginya demukuru hake ongo. Na kureo ni mahede. Na lideri rega yage ige kaho takuona na fadhine. No nyede siana ige na makiria muno siana shairetu. Shitika na koroshe na deno oshio. Kogwa nye uduabere mikuru tatumia. Mitogi mwogo hizo na tuataka maina mitogi ya shuma gutiari ino ya plastic na kuruta tumia mae ni jirani getodo kama umodo dhafari ya makinya giri mwe ya jagia na ikinyari mwe le danji tandile na adu awed mwega kure kandida wa Catholic ni kure Catholic diocese ya naikuru na ni makuroma kihangiro horu wa mae muno ni kure adwa wedi mwega taji meta kwa rotari na ikudige nyige asho niyo daji itie nao tona kwa diri kari niye dekoliri yoku wedi ya minyo ya daigirire na adwa shwa wedi mwega li ni kure kedo yeta gotari wa rotari ni ngota harvesting ate nyobata eno no nera deto na togekira gata azire mae mabura makorogo memega kwa nukwa gire no horo wa pollution na uzundre ya distraction mae makoro no koro hakiri wa maudumara igira chemicals isho shire ya rainiri mae maunimega wana matifatara gada wana maudumara ya maji leo utuga genya uweteidi ya dogo tuka shoka tuka menyatiriri mae maumabura bura nere uhusiano mwenye muno ya mkidulita kwa miti kama waka ngeve tuwa kia encourage ya du muno niye yedhomoga kwa kia bere training hira dabire hudhi area forestry na nirefu didechi horo wa miti muno na aguli hile forest kubo niye du menye ete muno tutana yuka kuhu bahati ta umete dufukia tuwa shoka tuwa dikudu geta kwa maji mazuri na ni forest na odoshio nogo wange tumile nige guriri odoshio odoshio wa mae kukoro nigenda igira bodi ya mae dadi kudu utawo turuka na kama u yo ereftivare dadi pokoti dadi barigo ona nyadaro wa todo ere fitware dhino wa mae shiodhe na nyadaro kwe mae management ya mae kuhunu yare na dhe na wakora bado adume na dhe na nani mararo ira mae na ni kure ufugaji takuduta naro kwa niwe ere fitware gikiona maudu mama ino mwakatumarole nareke gwele mudu reka wega kama udaga mwenyiti baru kana mwana wekeo toni hidera dari kundi 207 206 207 208 nitu hotile kuku vode kamae na especially na ikuru tuwanaka mae litari mwe na hare ya Albany tahado uwezi jira ya solai leto hatire kuwana adwa African Development Bank na adhirikari na adwa giwa edi mwega na tukiona besha 1.2 billion na tukio hota kweja mae na tuwaku wiki tuwejire mali mataikumina matatu na leto wadhirio na kuruta Turukana tukidhie Masai Mara nyamunishi ya kuwaga muno leto wadhirio kuwaga vode katodo mae ni miirio nile da mae, nyamulile da mae na mudu no tuwa baku he priority mudu niyo tuwa baku he priority 208 ni da launchile kido itago service chata ya Rift Valley tukite hitha niyana ministry ito ya mae todo in the water sector na oligo driver deki niki todo weche ya man kana winacting capacity devolution ya mae okete 2002 water act 2002 kuhugo mae tuwari bari mwaja ndio kuwa kwa Rift Valley kwenda kwa Githumo kwenda kwa Kongi mbosia mae kaboni sia mae ti kaboni eshio ishi water boards re leshio shia shia kiretwa na shio shio shia kutagi kaboni sia mae ndio taru Rift Valley na Nakuru na Wasco na Ruasco Turuasco yoni Turukana na Ivasco yoni na Ivasha ushia dia ushia wale wera witu ngoje tu kirikrutagi adwa ya magiheana mae na no mwaka makome mae mega mae matheru na devolution yenye atithe ni tuhe andu mashinani ona ciana citu cione mawira kuo kuoguo tukauma ri kuria national tukahota guka kuria mashinani water companies ikahota kuonwo ni andu akuu mashinani tondu nio moi mathina mao ri undu ucio niuhuahutagia atumia muno ona mandirikana ndathire kundu gwitagwo Turukana haria boda itu na Sudan
na ngigwa kiha muno tondu kamuga kanyethera kora mutumia uikarite gweterire mai thiko cigana ona warora nyama hahe ecuhete uguona no wecirie titikira kia mundu umwe mutumia shararyo negi no ena kashufa tu kare ka minrota kashufa hikarita ni kwetereire one handu angika atia bicho ni aregire kuma hari nie kwa ugiwa bale ya mai hari aho thengi huta ni ngurwa nayo na gweciria hari athutha ni ngukwira umwe wondu ri tumaga jigwe ngienda muno kuingira utetini ni gukorwo sheria situga wo bunge na tuwerirwo ni moise ya sambaya maisha mbaya na ciagira ni guteithia niguo riu na ikuru mai ni makinyete wega mai kwina thina guturaria nawe kuro na thina ucio ni munene riu riu tucokete aria twari county government ire katia na ikire ku andu ni mathurirwo minister ni aretetwo one of the local stations na ni arageragiria gutariria tondu kama wakangethe thutha ucio ithuĩ tukitiga bodi tukiuma ni twatigire kwina thirikari makiria arataitu matwirire bilioni 30 na bilioni 30 kama uno solve the na kuma na ikuru na no solve ona sehemu ingi cia Kenya tondu ndirauga milioni ndirauga bilioni na kwade guthondekwo itare dam na dam zingenene piu na mai matondu moka na gravity mahote gusupply wo undu ucio ni ukigwa thirikari wa umari uria ukaga ni wamenya gwathi atia riu hau ndire ndamenya uria gwathire no mugathe president ni ariga guka no horo ucio ugikirehwo methaini muno muno na ni minister ni arajiria ati in 3 years ngoga 3 years kama uri ni meingi muno I tondu riu undu ucio ni undu wagikinyirite o 2728 tabiruga mreho grace ndegwa ugata itare dam neno iriga kwalio ciayo iyo ni yanda guko kwanjike acha iyo ndigi iyo ndigi aya neno wa mai ucio ni twa unyita thino ngi utoreti atumia muno ni thino ro ngi utoreti atumia ri atumia niwe ni manyitirire micie na atumia matiri besa ciao mangiuga ni ciao ni ngurikana ihinda twa atumia maga besa ciao ni kithi tondu besa ciragwo ni cia thuri riu hau ti ndamenya guthiaga atia na cigigitiaga thi atiriri kamau muthuri niwe wagirwo ni gukorwo akiruta wira kuringana na mira citu muthuri niwe utuikaga twathia kahua kana mbembe besa ciukagira akaunti ya muthuri aigue kwenda kuhikania aigue kwenda gwika atia cithiaga uguo ni kacha itu yarehire undu ucio tondu atiri reason ingigituma ona ni ukuona mutumia athii agura mugunda akandika ritwa ria muthuri na nä kuiga må thuri å cio endia må gunda å cio magaikio nja rä u raini yo nä koragwo ä theri narå atä ti atumia aingä nä gå kä rä a megå kå taåni-inä na kå rä a kå ngä kamagwa kang'ethei no akå rä a macinani ndä raria å horo wao rä ndä ingä me mbeca ciao no nyende gå thiä bengi ngombe mbeca na nä bengi citå nä ciatuä kä re cia security å ndå å cio nä waheire a driving force må thenya mwe president Kibaki å kä te kå rä a gwitå Naikuru na nä ndahotire kå må kumu confront na ngimwira kwina mbeu njithi na kwina atumia na andu aya ri matire guku by mistake me guku by right na mena haki cia ona no makurie bururi na bururi no wagirire no nginya ri ona magiguthura makaigua ka matire ka atia na niguo mugathe Kibaki na ngatho ni ne mugimucokeria ngatho ona odire muthauro hau hau mam hakikishe besha cia atumia na cia youth kwanza youth da milioni ni time bomb tondu mbeu njithi ni tumathomithirie kama wakangethe matidari kura mucii na remote control makona maundu maingi angiaga wira ekuruta ri no eguthii kundu kuu na nikirona magithii njohi-ini nikirona magithii anasa cia mithemba yothe nikirona makihuthirwo uru tikwenda kwao no nigukorwo mundu ucio ri nirenda gwika undu ni kwaga wa gwika mbeca icio ni ciakiheanirwo na riu hau no hangi bado itiri ciahota gukinyira atumia wega rä u hau haya thä na wa mbeca thä na wa atumia kwaga kå nyitä rä rwo na njä ra ä rä a yagä rä ire thä na wa gatatå nä getha atumia nä makona mathä na maingä må no tarä u å ngä rora program ä no ya first lady rä ndamä o irio å guo atumia nä marä mä rimå ä mathä nagia na ndä thä nagia rå me nä marä challenges cia å horo wa kå heo ciana nä marä challenges cia å reri wa ciana icio na må ndå agä korwo ndaraikara wega ndararä a wega rä må ndå å cio kama gwa kang'ethe we na mwana å cio maica mao me at least either mwana arä onda kana ona mwana å cio aciarwo koguo horo wa health na ti health ya må tumia iki tå rara health ya bamä rä yothe naguo å cio nä å ndå å ngonagia må no tå kagiria gwä ka medical camps
kwa geri ya kweka education na unwa turafu didi yoro adugi nya kuria iyo wega tona mirirele niratulehra maudumamiri mumi ije rejo aboi liu tono totio takuweta madina maya ni maige tuwa kweta maria manene manene liu wajiko mwana inchi kana mtu mia ule ya gumiro ni madina maya afatie negweka atia kana kiho niyo kia madina maya kia tono ginya dhina utile dhina utale kiho niya wajiko niya korona dhina muige muno todo wajiko akoragwa ahinyiririo hagatagati wajiko no ahonie uduna guthura tongoria todo Kenya ri twina ndumeta gukona kwa kindu itagwa registrators na registrators nio mathia kuwakilisha wajiko kuria keki thondekagirwo kana kuria kiondo gikaga atia kiabagirwo na ri wajiko agiaga kuwakilisha wega ri mathina make ni meka atia ni maingiha andu make wajiko no ina mahitia to ni uthuraga atongoria acio he handu kamwa kangethenie ndi umwe tondu 2013 ni ndakirugamite wajiko no arute wira wake na arute wega muno no hago kam broke ngihari agatagati ikona wira wajiko timukinyaniru ega korwa ni werenda gweka atia kuga no kweta ku dictate terms kingmakers they waka go wa wajiko ri ndwa mwehe ndwa mwehe ri tokwedo ri no yongere ndari na shughuli na wajiko to tu wajiko wa mwikete atia ndwa mora ni ruo hau ni akere thando ethura naguo wajiko guturarira wajiko hede ya guthondekerwa mundu ri ndafatie ni kumurega da wajiko da kona powers issue nene muno kamau tondu no gweri wajiko ena he kido itawa tiriri na ndari rongo hinde ya ithurano ya mudo ajirire we ona wahe ogite ni wajiku ri muicho horo no ithu turi uga ni ndi powerful ni director wa ithurano ni ndi nduga no gweka atia no kuingira no kuingira utangire he besha icio ri na ni mudo rakura wazi wazi ya kuri na thimu ugathi ya confront na ona riria gwathire gwathie tondu ona dashida nomination tatu ni rogite ri ajirire dia kwethire no itage mugweta haha no ugwo nugo guthie ri waji ko ri ai kura hi choka tondu turi ona we tugerie na kira kura no ni thina hinya no ni ngwika atia no ni ngutua ti kundu guthe guthiaga uguo but like 2013 kama wa kangethe niyo na ninyona nginya bara nene ra huru mugathe rais witu ria twendete ti ukoragwo na mahitia tondu kifake na acio angi matiare thirikari ya devolution na thirikari ya devolution ni ithuraga andu acio atandatu wanyita na o mundu ena wira wake wathio ngoro ni president wa county ni governor na harĩa andũ ndĩragia na makaga rĩu nĩwona rĩu ona president mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ndokaga ũrĩa president Kibaki okaga Kibaki nĩ okaga tondũ hĩndĩ ĩyo thirikari yarĩ kĩ no rĩu ũyũ nĩ kwagĩire na president wa county tũrĩ na president 47 onongorwo tũtikũmeta ũguo no acio county gwa county kamau nĩ ĩrũgamĩrĩte na nĩ ĩtũmagĩrwo mbeca tareke gũcokia thutha hanini ndaigua wauga nĩ warũgamĩte 2013 na ũkĩhĩtũkĩra thĩna ũcio wakĩrwo ũingĩrĩre nĩgetha ũheo tigiti ya koti ũguo kwarĩ na andũ arĩa powerful warũgamĩte gĩtĩ kĩrĩkũ hĩndĩ ĩyo ndarũgamĩte gĩtĩ gĩtagwo kĩa mama county na nĩkĩo women representative na gĩthumbu kana mũtumia wa county na gĩtĩ kĩa mũtumia county nĩ gĩtĩ kĩa bata mũno tondũ no mũtumia ũrokoragwo gwitũ mũciĩ ũrĩa waku na ũrĩa ũngĩ kana mamu wanyu na nĩ anyitagĩra bamĩrĩ yothe no ũngĩaga kũmenya gĩtĩ kĩu kĩrauga atĩa rĩ no gĩkare hau na ũikare haha na mũtikahutania na mũtikateithia mũtikarehe transformation kana ũgarũrũku thĩinĩ wa matũra maitũ wahotirwo hĩndĩ ya nomination ndahotirwo nomination na ĩno njuga without fear of contradiction ona tarutire ga guthie turathia na mugithi wa Jubilee tugikihamasishaga andu moye kindu gigwitwo kura kama gwa kangethe no gakora ndauga nie ni ndokire na baigirire ona nginya be uthe ni mekuhura uraga okire na baigire na wali na be munithe twire kura ciaku nithe to rwo gweka atia na ni tukiriraga no ru tondu kwira gwatirire iria ringi itika ri tutie gutinda ha o hanini tu waho to hede ya nominations 2013 ndi yakomire ndathire na ndathire andu makinjira atirire nithe ne kura nithe wajiku gero ha ha ka he kahuda no ga gukinye kundu kuriku fatani tukiwe ukiuma Jubilee Juma Jubilee no gore yako ndumire Jubilee tondu no ngari ungitigwa ni bathi yoguthia kana ndege ri mundu ni athaga njira ya kumika atia kumikinyira arugamira hau mwako ni urarugama itirarugama kama wa kangethe ngai enda o gitigeke kiyo imenda o kiu tondu kiu nikyo kina agenda iria cigutethia bururi uyu na kiama kiriko Jubilee eko gegathuri ya gwathiria 2013 turahoya ngai muno tondu kamau ni uigwite mugathe rais ona makamu wake marathiruka Kenya yothe makiraga andu ati mundu uria ugathurwo ni wajiku niwe mageka atia turahoya ngai atiriri
adwa ya makora kwa paritis makora kwa dhe tonta kwitu kwena anxiety nene muno naikuru adu mena wagagumu igi muno tondu kule adu maletu waneo power brokers maka wani omeko ditamainu wakatuika governor no wakatuika senator no wakatuika women rep na atia na atia kwena brokers yote na list ishi yorede ni ilasa kireti ona maka waga kwena itishia kafira furani na kwena itishia tarishia kafira furani na kiri ya kila agubomono nige kikia women rep no nturamenya gaye hinya ukiradhi tina hinya ukiradhi huwa kukikati ule kukadhi ya wea ule ojubili nye de ojubili wana itare dikati dagi uma itodo nejuge te negro nego support president wakwa na wanagwagi uwa wadhi reka mauri no danyi itirire dhirikari na kia maki wagwe ta women grassroots empowerment nye founder chairperson yes giona uera we mwukoma akwa na kiheone nye de na kio mudu na waegiti no nie ndirenda gutumikira wajiku nego naikuru andu ni mara ya kura naikuru andu ni mara ya kura no tuge ni mara ya wega no matiro ya wega magire nuko makioya tondu kwina potential ni muno naikuru ne twirega gukorwo tugithiruka kunduguthe ni undu wa ifande na ni daroga mi ifande cio especially kipindi giki kia muisho tukire na ashikada wa cio angi na ndirakwira kamwe twathi ya manyumba mando twathi ya macukuru twathi ya ku twathaithaga andu riu ni hindi maria yumiria kwa ifande handu wa kumira kwa yakura na ithiria riu naikuru cie ndaihu muno ri na makracks aingi maratwarwo kwa ithi ifande tondu marigire kwa hindi iyo hindi riu marenda kuoya no kuranirwo yo na ni ndirakongeza aria marauta wira ucio tondu ni marauta wira mwega tunyita aya thengio muno na aria matakihota kura kuu mwena wa Naikuru mugithi na mbere na gukiwa kura kura ni ya bata muno tondu niyo igatua itua ria ugukorwo na atongoria a muthemba uriku hindi ya ithurano yani ugathura andu mahana atia aria megutongoria miaka ingi itano na nogutia gutuka mau akangethe kwina challenges nyingi muno mukira wa mwena wa atumia ni uramenya mutumia imwe ni akona ndithigire mathina make ni maingi wauma kwa baba wanyu oka kwa muthuri waku rewure urenda kwere kibandi na ritwa ria muthuri waku challenges iyo ndo ni cie nyingi muno na ndu ucio na twagiria kurumira ta na uko bati bitu na kuria kungiri ukaigua ndu ucio ni maragwika atia ukande kwa mutumia waku akande kwa kiritwa ria baba wao athie kwa ngoro ni nyiri agire kibandi gi ithe agacoka nyingi gu transfer kibandi kiu na thina muingi muno na affidavit no president ni augire maundu mo mothe ni meka atia ni mathira no kuria ndu mendelea go menda kwendelea kunyanya sandu makuru mari hau ura andu angi maturaga ta IDPs na angi mena ibandi iria ciari cia tene na andu acio matangi advice riu ma ibandi cio itikamateithia no muhaka moe kibandi na kuoya kibandi ri ni free kairu nuko kwe free kuoya kura ni free atari ku free ni kuga ndurari ha kindu no ugithi gwika transfer ri he kafi kanini ndo turakire kiria iyo kiria nyoyo yake ya registration ya December andu meragwo ni magana matatu na magana matatu kamu matigiria wekeke andu aria mararega kuoya kura kundu gutiganite tondu na ni no ngimagaraga kuria macinani marauga turoya ciake na tutirona ndo tuikeirwo ni Jubilee miaka ena kwanyu harä å ndå må rona mwä kä irwo nä Jubilee kwa ihinda rä rä a koretwo wathani-inä å ndå å cio wä kå ndå guothe tona nä ngä thiä te kå ndå matå raigua ndä national koguo nä thiä te matå ra na matå ra no ä yo nä gå korwo å kä ona hahainä å rå inä å gakuona mbere Jubilee nä ä tå mä te gå korwo kwä na thayå må ingä må no å kamwe gwakang'ethe na kwä na thayå å gå kä ra å thiä maå ndå maku kerä Jubilee ä yo ona itegå kä mä tetera må no rä twä na kä ndå gä gwä two atä rä rä andu moke hamwe kå ngä hoteka keki ä no ä korwo ya andå kä ona karä kanini kenyå gwa kenyå andå meke atä a na ndiona hau hena taumbagucio nondå ä yo nä gå kä rä mararä a kienyå na arä a angä makarä a rutu rä u hau nä ho hararehe thä na tondå nä macio mararä a kenyå mararä a kä nene må no makanirä ra ciana rä u angä makarä a rutu hau rä u nä ho thä na ona rå tutu rä ngä rå kaga kå makinyä rä ra hau hau thä na wä ho no ngai nä we gå tå teithia nä rona nä kuona Jubilee tangä tå kinya kanani ndirona option ingä twä nayo better than Jubilee rä u må ndå akä ringithanagia aha ta å gä thiä cukuru arorage ä no na ä no hatirä ä na option better than kä rä guo ndenda tå hå må ka no mbere å reke ngå ria kä å ria nyendete kå ria må no ngårani ya Grace Wambui wa kä bukå agä caria gä tä kä a wimenire kaunti ya Naikuru na å rä a wä ho nä rä kå nä thå raga kwä ringithania tondå kwetwä kä ndå gifts and talent kama na the mentor wa gifts and talent especially kå mbeå njä thä o må ndå kå rä kä rä a ngeia må rathimäire niä nä rä tana ndä na passion ya gå teithia andå nä ndutä te wä ra nä ngoretwo ndä imposition harä a nginyä te rä ndenda kå give to my community to the people of Kenya
na to the people of the world to na nyare ginyete hari maginyetie utofauti ya kwaite kwenda kwiringithania na mudu specifically ni ati no ngoro ni denda gwikaria gitutai kinjukire ha haku daikarira nigetha thiuruke ugu thiuruke ugu andu manyone na hihi digotira da change no ni no nyende negoretwo na andu mashinani ngona mathina mao gageria ni data individual gageria na rata kwa na family yakwa na jokeri family yakwa gatho to ni masapotagi muno kuma my father the late my father Daniel Kifuku na ngona hinyo cio timwe kwatia na ona igiteithi itura rito kama uri thino we Kenya yo yo the mutumia wa Kenya mwana wa Kenya muthuru wa Kenya twina thino cio ndirathire ngithiruka na ukuthubukia na kuria kungi kama u ndirona mbe ujithiru matirauga mama tuhe tuhe shiringi gana kana 50 atumia matirauga ti muno ndiraigua no athurire miaka yaku na kwa batari ni maretia ndirathi ngarigwo niki niki no ni hakwa ngicia ndireciria atiriri ni kuri mbeca ciitagwo cia atumia ni kuri mbeca cia mbeu njithi mbeca cia athuri atoti athuri othe me mbecari ciiha no igwa gitiki kia mutumia no gigithi kinyiterere tondu mutumia gigituika ningi ni ambatira uguo ri na mwanake ri muthuri atigwo haria no atwa munina riguo ndu ucio ni ati Grace Wambui wa Kifuku ena kioneki kinene muno ena vision ena mission na wiro uyu kama udina experience niguo ri uhoro wa ngerenwa nyinyi na ndigucenjia ati tondu hetwo ni ndu ndi mwega muno no thiini wa ugika maundu ona mwiguku studio ni kuonekana kama uhana eratwarithia na uria ungi koguo gukoneka atiriri ino ni calling o ni ndu wigore ya mundu ndikugo na ndure ngoro yake no our socialization ni background ya mundu ri ne ona nagia ndingi mundu ucio ri ndakoretwe raini ni ino iria iroka ina maundu maingi muno ameingira at a later age no he handu angiathiite atuike professor tondu ena experience ya mwena uri ya mwena ucio na njira nguhi muno utongoria wa atumia ungihe maxi atia ogirwo umake matora mara matogoretio ni atumia urore women rep 47 yale atwathurire na maundu ta macio utongoria wa atumia na njira nguhi uonaga atia utongoria wa atumia aria mekuo ri itekwenda gu criticize mundu ri tondu tukiaragia nao ri ni ta makoragwo nduika ni undu wonyinyi wao tondu tiingi nduika na hii ni undu akwenda ukionania ku prove to the men ikuonia athuri atia ona ithuĩ tuiku kana ni atia ni magaga gukinyaniria ciĩtagwo atĩa taratiri ũguo waigĩrĩrwo kona itireka atĩa na ona with all due respect nĩ atumia anini mũno thĩinĩ wa Kenya hau 47 yacio mangĩrũgamia ũrĩa mekĩte tondũ twaigua makiuga tũtihetwo mbeca tũtihetwo mbeca mbeca nĩ ciokire niĩ kamau nĩ thiũrũrũkĩte kauntĩ itũ na kauntĩ nyingĩ na mbeca tondũ no irakĩheanwo rĩ na nĩ kũrĩ andũ wendi mwega mangĩigua kamau nĩ waruta wĩra mwega makũnyitĩrĩra wa community wĩra wa community ta rungiĩ ne donors ma ona ti donors adwa wedi mwana me gwita murutithanie wira ad makabu ni meku mage gwita mweke atia murutira hati kidu ita corporate responsibility mageda mudo mage partner makinyire adwa ria be uchi thi muno muno mama kurie riu uko ona atiriri adwa cio itwa ingiri tutiramenya niki githite na mbere na ni makomire uragiri kuba uguo ni makomire ndi ka ni guthimathire muno ka ni gukoma makomire to no wite wa trupu moda wa radira ri muri moda ri na guku turathie ti anga ku seu anga ta fali ni shoshe iki haya be roga mere ha uko ni muno kana gukoma kulingana na direct ya tuli nayo tukamba ku mukoro hanini tugicokereria ni ngurora maoni na shuriria murato tumira tuna Grace Wambui wa Kifuku ni waku makore account ya Naikuru na waku gwa nera sheria women rep 2017 na oho ni we national chair lady wa women grassroots empowerment and gender equity tarora ni ke ware heru ge kobeni ke u ni ngirore ni ke dakire heru haha thank you Narehero maĩ mararu ngũkũ ciake nyenji irarĩrire